Namba nene ya arutwo arĩa matagĩire mweke wa kũingĩra thukuru cia university na arĩa mabatie kũingĩra thukuru cia kothi cia moko marĩ o mĩciĩ-inĩ. Arutani anene a mathukuru ma kothi cia moko makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩigĩte kĩgĩna kĩnene harĩ kũgacĩrithia gĩthomo mathukuru-inĩ maya, aciari rĩu magĩthingatwo gũtigĩrĩra ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ nĩ ciaingĩra mathukuru-inĩ maya. Aciari nĩ ma-embrace TVET, no ngona kũrĩ na ta 60% ciana imwe cirĩ mĩciĩ-inĩ. Ngũria na gĩtĩo ciana icio tũtireherwo tũci-train. Onakorwo mwana nĩ agĩthiĩte kũrĩa Juakari akamenyaga skill mwana ũcio nĩ arehwo. Tũmũhe kĩndũ gĩtagwo recognition of prior learning. Aheo certificate. Nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ itakoretwo ira-join thukuru cia moko marĩ o na kũu mĩciĩ, na nĩo tũrageria kwĩrĩrĩra na kwĩtanĩra magerie gũka na nĩgetha mahote kũgĩa na kamweke ga gũthoma na gakũhota gũkorwo magĩakwo. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Nyeri David Mwangi akiuga thutha wa mũtaratara wa mathomo maya gũcenjia, mũrutwo no aingĩre ihinda-inĩ o rĩothe. Mwana arĩkorwo gũkũ mĩeri 3 agakorwo industry mĩeri 3. Ũguo tũgũikara thĩ na industry tũkarekanĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa thukuru ũgwĩka ũkenekio tũgũthomithia na ũrĩa industry ũgathomithio nĩ gĩkĩ. Kũrĩ ona akorwo mwana nĩ askirwo gũkũ no to export nginya rĩmba tũmatware na nja. Ciana nyingĩ nĩ tũraci encourage cianjie maũndũ mao ma plumbing na nĩ turona andũ no marathiĩ na mbere na gwaka. Address the individual needs of the student. Nĩgetha wona wakorwo waigua after 3 months ningĩ no gũkorwo nĩ waigania na nĩ wathiĩ industry nĩ wona opportunity, then we exit at that point. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.